Thirikari no irathi na mbere na tabarĩra cia kĩoneki gĩa 2030 na imwe wa tabarĩra icio nĩ kĩharo kĩrĩa kĩrakagwo kaunti-inĩ ya Isiolo kĩrĩa rĩu mĩhang'o ya gũgĩaka nĩ ĩrĩkĩte. Mũrũgamĩrĩri wa kĩharo kĩu kĩa ndege nĩwe Mohamed Lipi augĩte atĩ kĩharo kĩu nĩ gĩkũrehe ũkũria mũnene kuona nĩ matanyĩte wonjoria ũtiganĩte ũrĩa ũrĩkoragwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩharo kĩu kĩa ndege. Airport ni mahali kuna biashara nyingi. Kwa hiyo airport ikiwa hapa, mimi na imani kwamba Isiolo na zile area zote ziko karibu na hii airport zitabadilika. Kambuni cia ndege ta Kenya Airways na Fly40 ni imwe wa iria itanyĩtwo gũkorwo igĩkuĩra kĩharo-inĩ kĩu. Kampuni za ndege zile ambazo zitakuja hapa tayari tushazungumza nao na wamekubali na they are ready. Hata wengi wao wanasema, kila mmoja anasema mimi nataka kuwa pioneer. I want to be the first airline to fly into Isiolo. Nake commissioner wa county niwe George Natembea augite thina ũrĩa ũrĩ ho kwa ihinda rĩrĩ nĩ njogu gũkorwo ikĩingĩra kĩharo-inĩ kĩu. Ile jambo tu ambayo pia it's an emerging issue sasa hivi ni kwamba hii hapa piko kwa barabara ya Ndovu. Maana wiki kumekuwa na mawili hapa. So hii pia imekuwa kama ni changamoto nyingine pia ambayo lazima tutafute mbinu sasa kwamba wakati airport inaanza kwa operation na kusikwe na Ndovu ambao wanaingia na kutoka. Beũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ marorio moe mĩeke ya mawĩra ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhano thĩinĩ wa kĩharo kĩu kĩa ndege. Ya kwamba wakati tunataka kuajiri lazima tutangaze zile kazi. Na tutatangaza kazi kupitia zile njia ambazo tumewekewa kama magazeti katika website. Waki wa kĩharo kĩu ũrahũthĩrire mũigana wa ciringi bilioni 2.3. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.